Eh, wĩ mwega? Ĩ, nĩ kwega. Ĩ, arera nĩ warĩu arahũra, wĩ mwega? Oh, ndĩ mwega. Ĩ. Ĩ. Kokomire tene atĩa? Nĩ nginya mĩnoga, ndatinda na mĩnoga ũguo, nĩ ndauga ndĩigĩre, no ndikĩigĩrĩire tene mũno. Ngũragia no ũnyonere magũrũ merĩ ma ma ngari. Magũrũ merĩ ma ngari ũtukũ, mũthuri? Ĩ, tondũ rĩrĩ, Eh. ndigũkira haha Kahawa West, ndakora ngari yakwa nĩ munye magũrũ merĩ. O kũrĩa ugĩte gwaku ndũkanyona. O kũu wakũhũragĩra ũtukũ. Ĩkinyire 5 cia ũtukũ, arorera ũrĩa kũmũreka nĩ akomire. Aiga atĩrĩrĩ, mũndũ aigaga atĩrĩrĩ, tũtiatiganire wega. Tondũ kĩrĩa gĩatũmire tũtigane, Ĩrĩ. Ndathire gwake. Mwatiganĩire rĩrĩ? Ĩ. Mwatiganĩire thimũ-inĩ? Ĩ. Nĩguo mwatiganĩire? Yes. Koguo mũtiatiganire we wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩ, tondũ wamwĩrire rwerĩ kũrega, waregire kuoyaga thimũ ciake na gũcokia message. Ĩĩ, nĩ watigire no gũtiga ũhoro ũcio waigua mũno, ona ndwatindire ũkĩmwĩra macio, ũkĩmwĩra atĩ gwaku niĩ ndũkanyona. Aca. Kana ciathire ciaikũrũkire. No kũmũhe wamũheire blackout. We no kũmũhe mũhete kĩ? Blackout. Blackout. Ĩ, atĩ ndũnoya thimũ ciake, message ndũracokia, na ndũramũhũrĩra. Thank you. Koguo nake rĩ, agĩikia moko, communication ĩkĩũra. Rĩu wakira kira thutha wa mweri ũmwe kana mĩeri 2 rĩ, hakiri ciaku igakwĩra atĩrĩrĩ, ata tũtiatiganire na mũndũ ũrĩkũ? Ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũgatigana ũrĩa kwagĩrĩire, nake nĩ takoragwo agwetereire. Ũkamũhũrĩra.